Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeniona kwa febu nyuma Aya. Thank you Jesus. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ wa magegania. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ngatĩĩa Ngai witũ na ngamwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ, nĩ tondũ wa ũkaru wake mũingĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngatua itua rĩega na itua rĩrũmu rĩa kwĩyohithania na rĩa kwĩnyitithania na Ngai ũyũ witũ. Kanitha wa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngatĩĩa Ngai witũ na kũmwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake, ona nĩ tondũ wa ũkaru wake mũingĩ na mũnene kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa meciria, ona nĩ tondũ wa mũbango, ona nĩ tondũ wa thugundo iria arĩ nacio igũrũ rĩakwa ona igũrũ rĩaku. Nĩ kĩroko kĩega na gĩa kĩrathimo ũrĩ mũthenya wa Jumamothi harĩa tũcemanagia o thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩ we mũrata wa Ngai, tũkaria ĩrĩa itaragio kũngĩ na tũkarutorora marĩa matarutoragwo na kũndũ kũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio kaba gũtũra wĩhokete Ngai, kaba gũtũra wetereire Ngai. Twĩ thĩinĩ na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tabarĩra-inĩ ti ĩngĩ no nĩ ya thigari cia Jehova, ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Pastor Dan Karanja amwe na ageni na atungatĩri arĩa angĩ, tũgakorwo twĩ nao na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio ngoya kamweke gaka gũkaribisha nĩgetha tũgwatanĩre, nĩgetha tũnyitanĩre twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe, tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, na marigĩrĩrio mohoro tũkauga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, na tũkauga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, na tũkauga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũra rĩnenehete na rĩrotũra rĩtũgĩrĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twĩ thĩinĩ wa thigari cia Jehova, na nĩ harĩa twaragia na tũkamenya mũthigari nũ, tũkenjera mũthigari nũ, tũgataũkwo mũthigari ũrĩa ahana, tũgataũkwo ũrĩa mũthigari atariĩ, na mũthigari no akorwo arĩ mami, mũthigari no akorwo arĩ baba, mũthigari no akorwo arĩ mwanake, mũthigari no akorwo arĩ mũirĩtu, mũthigari no akorwo arĩ wa mũthemba yothe. Harĩa hothe Ngai witũ agwĩtĩire ũrĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama na njĩra ya wĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ngacoka ngoya kanya gaka ngacokia ngatho cia mwanya kũrĩ our mom Ngari na kũrĩ mũnene witũ
ariwe Bishop John Gethire nĩ tondũ wa kũhe kanya na gwĩtĩkĩra twarie kiugo kĩa Ngai, tondũ ti kũingĩ, aingĩ maheagwo kanya nĩgetha marie kiugo kĩa Ngai, no ngamenya na ngataũkwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Ũguo harĩa ũrandorera ũrĩ, ĩtĩkĩra tu kũmenyithia harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Tũranyitanĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube, akaunti-inĩ ya Theophilus TV, na kũrĩa YouTube, na tũkanyitanĩra also Facebook o akaunti-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũgatĩa Ngai witũ na kwambararia Ngai witũ. Na handũ-inĩ ha cameraman wakwa ariwe DJ Kevis, rathimwo mũno nĩ Ngai, na producer witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ anjĩrire etagwo Mjengo, anjĩrire etagwo Mjengo, ngauga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩra mwega mararuta na wĩra mũthaka mararuta, na ngagĩtĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe. Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ na ũtugi mwerũ, ndarekereria thayũ waku na hinya waku, ũtugi waku nĩguo ndaria thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma tũcemanie ĩrĩ thaa 1:27 watũcemania ũtungata-inĩ ũyũ Ngai mwene hinya na mwene ũtugi wa Theophilus TV, tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa tũmĩambagĩrĩria o mũthenya, tũmĩrehaga o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya, na tũramĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũũra rĩa Naikuru kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ndagũtĩa, ndakwambararia kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩa, ndakũnenehia kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũkaru waku mũtũũra muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria na mũbango mwega ũrĩa wĩnaguo. Ndatheria studio ĩno ya Theophilus TV na kũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũtũũra muoyo. Tũharũrũkĩre no twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai, tũharũrũkĩre no twĩke maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatheria cameras tũracitũmĩra, ndatheria mũtũũra muona mwene microphone tũratũmĩra, ndatheria rĩera rĩrĩ na kũrĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Internet tũratũmĩra mũtũũra muoyo kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ, reke tuĩke ya gũkinyia ndũmĩrĩri na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata iratũthikĩrĩria na gũtwamũkĩra, arĩa angĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra-inĩ matiganĩte mũtũũra muoyo. Ndathia kĩrathimo na ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ na wagĩrĩru waku, gwato na wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo na kũrĩa na maratwamũkĩra kuma mabũrũri-inĩ ma kũraya mũtũũra muoyo. Ngai ũngĩro marathima no meke wega, cemania na merirĩria na mabataro ma o ũmwe witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai wa magegania. Kũgocwo na kwambarara nĩ gwaku Mwathani, gũtĩo na kũneneha nĩ gwaku mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩka na ithaa rĩrĩ watwĩhokera, ona watũnengereria kũgerera mĩtambo-inĩ ĩno mũtũũra muoyo. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku kũrĩ o ũmwe witũ mũtũũra muoyo. Ndingiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ itarĩtie kĩrathimo kũrĩ atongoria arĩa ũtũnengereirie, Bishop John Gethire arĩwe mũnene witũ mũtũũra muoyo, na Reverend Rachel Wangari. Ngai ũngĩrora thima ndungata ici, gĩcemania na merirĩria ma ngoro ciao, naguo wĩra ũrĩa mũnene na mũritũ wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciao mũtũũra muoyo, nĩguo ndaũthaithanĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngĩaria thayũ waku na ngĩaria hinya waku,
geria ũtugi waku na wagĩrĩru waku mũtũra muoyo. Twĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ we wĩ Ngai. Cemania na mahoya marĩa mothe marũgamĩtio nĩ ndungata ici mũtũra muoyo. Ũngĩro meka maũndũ mega na maũndũ ma magegania, maririkane na ũndũ wa tha ciaku. Ihoya marũgamĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Ngai, tuĩka wa kũrĩigua mũtũra muoyo, tuĩka wa kũrĩkinyanĩria Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku mũtũra muoyo. Wĩhokeku waku nĩguo ndarekereria mũtũra muoyo. Ndetĩria ndungata ici financial breakthrough. Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, ndathĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmehokeire na ũkamanengereria gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ndametanĩra kuma heho ciothe, kuma kona ciothe ciumaga huho. Ngai ũngĩrometanĩra nĩgetha andũ akũmanyitĩrĩra na njĩra ya ihoya ona njĩra ya financially, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku ũtuĩke wa gũkinyanĩra na kũhinga mĩrango yothe ũrĩa mũũru mũtũra muoyo na mĩbango yothe ũrĩa mũũru ĩrĩa thugundagwo na ĩgabangwo kuma rungu rwa iria. Ndamĩng'aũranĩria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndandĩkĩrĩa ndĩgũkinyĩrĩra Bishop John Gĩthire ona Reverend Rachel Wangari. Ngearia kiugo gĩaku kĩa Isaia 54:17 atĩ gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara ũgathagathagwo kũrĩ our bishop na our mam ũkahotana wĩra-inĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Gĩikaro gĩgaikarwo thĩ nĩ atungatĩri, gĩikaro gĩgaikarwo thĩ nĩ ahunjia, gĩikaro gĩgaikarwo thĩ nĩ athuri na atumia, gĩikaro gĩgaikarwo thĩ nĩ andũ a mĩthemba yothe magĩcira downfall ya ndungata ici. Ngai, ndatũma tu kiugo gĩaku thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, reke mĩtĩ ĩrĩa yothe magakorwo magĩbanga na makĩmĩthugunda. Ndamiunangĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamĩagĩra kĩene ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamĩharagania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku mũtũra muoyo. Ndathĩrĩria Zakaria 2 mũhari wa 5 igũrũ rĩa our mam na igũrũ rĩa our bishop. Ngai, reke gĩtuĩke gĩa kũmairigĩra na wĩ ũtuĩke rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara na rĩroneneha. Ndagarũra studio ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamĩtua kĩgongona gĩaku gĩtheru na kĩamũre, harĩa tũkũrutĩra na igongona rĩrĩa tũkũrutĩra thĩinĩ wa studio ĩno mũtũra muoyo. Niĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, reke ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka, reke igongona rĩu rĩtuĩke rĩa kũiguo na gũthikĩrĩrio nĩwe mũtũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndatia hinya na ũhotani waku Mwathani ũharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, waranĩrie na ithuĩ kũgerera ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngoro ĩrathiĩ irorera na gũthikĩrĩria, arĩ gũkuhĩ na arĩ kũraya mũtũra muoyo, arĩ ruo-inĩ na arĩ kĩeha-inĩ mũtũra muoyo. Ngoro yagĩte gĩkeno mũthĩnjĩri ũrĩtha, reke tuĩke ya kwamũkĩra kĩrĩa ĩrirĩirie na kĩrĩa ĩbataranĩtie kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thamaka kĩgongona kĩama, thamaka kĩgongona gĩtheru, thamaka kĩgongona kĩrĩ hinya, thamaka kĩgongona gĩcenjagia ona kĩgongona kĩgarũraga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria kĩrathimo na ũtorania wako, ndaria hinya waku na wagĩrĩru wako. Ngai mwene thayũ na mwene riri, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku, harũrũka na ũndũ wa ũnene wako, harũrũka na ũndũ wa ũkaru wako, harũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru wako, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ,
na Ngai Roho Mutheru kiroko kia umothe itikira gutwika maundu mega itikira gutwika maundu ma utugi ni tondu wi Ngai mutheru na wi Ngai muiguatha ni tondu wi Ngai wa magegania mutura muoyo ndaria kirathimo kuri ciana citu ario turathimite nao mutura muoyo ario othe muthinjiri ulitha mari mathukuru-ini gaturume wiyuritwo ni hinya a grade 6 na 8 mwathani ona form 4 gaturume wiyuritwo ni hinya nda silence magongona mangio mothe maria marabarara especially hinda-ini riri ciana citu irorete gwika igeranio ndaria utorania wako ndaharagania roho wothe wa confusion ndagira kiene roho wothe mutura muoyo uria wothe wambararaga na wa gwituma na gutumwo utaumanite na kuri we mutura muoyo ugathie kurehe githagathago kuri ciana citu niguo ndawagira kiene ndi kigongona-ini giki attack cia mithemba yothe mwathani ingiharuruka ndagika-ini no na ithaa riri ndaciagira kiene na guciunanga na guciathiriria marima-ini ma nduma ya gikuo ngideclare mutura muona mwene hinya we are going to stand in the gap in the mighty name of Jesus Christ ndadeclare shaitani nduri na hinya na nduri na hoti iguru ria ruciaro rwitu nduri na hinya na nduri na hoti iguru ria twitanitio nao nduri na hinya na nduri na hoti iguru ria mutura muoyo metanitio na ritwa riako shaitani nduri na nafathi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona kuri ruciaro rwitu nduri na nafathi ona kuri aria metanitio na ithuo nduri na nafathi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru mutura muoyo ndaria thayo waku ndaria hinya waku ndaria ugituri waku na ureithio waku mwathani ndaria utorania waku mutura muoyo haruruka na undu wa wega waku haruruka na undu wa utugi waku haruruka wike ruciaro rwitu maundu mega haruruka wike ciana citu maundu ma utugi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru mutura muoyo twike maundu ma magegania hamwe na ruciaro rwitu twike maundu mega hamwe na andu aria metanitio na ithuĩ thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru mutura muoyo ni thengio ni tondu wi mutheru mwathani ni thengio ni tondu wi muiguatha mwathani ni thengio ni tondu ni ucenjagia mwathani ni thengio ni tondu ni ugaruraga mwathani ndathura gukuhoka na gugweterera athura gugucuthiriria na gugweta na guikara ndihithanitie nawe kigongona kia mana kia uthingu haruruka ni tondu wi Ngai mutheru haruruka ni tondu wi Ngai wa magegania haruruka ni tondu wi Ngai kuga na gwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni thengio ni tondu wi Ngai mutheru wi Ngai muiguatha na wi Ngai wa magegania amukira ngumuririo na gitio ni ciaku wi giti-ini kia unene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twike maundu mega na maundu ma utugi twirireirie gukinyirirwo na kuhingana na kunengererio wega na utugi wako thiini wa ritwa ria Ngai the thiini wa ritwa ria Ngai murio ona thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru mutura muoyo ndakwihokera utungata wa muthenya wa mothe ndakwihokera wira uria wikirite no kauhanda thiini witu mutura muoyo thiini wa ritwa ria Ngai the thiini wa ritwa ria Ngai murio thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru ndahoya na undu wa gucokia ngatho na ithuothe kanitha haria hothe o mundu ari reke twitikire kuga amen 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 na ni Ngai witu ni guturathima na ni gutwika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha ona ni Ngai wa magegania. Oh hallelujah Jehovah nuhota yore hinya moige hallelujah negeretie negeretie munene waita niwe ndehokera
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndihokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo na meke maundu mega ni tondu mutheru na ni mwagiriru maundu-ini macio mothe kaba kwihoka Ngai kaba gweterera Ngai kaba gucothiriria Ngai na ni njui Ngai witu ni egutwika wega ndi thiini wa Proverbs Jose na DJ Proverbs nio thimo nio ndi thiini wayo chapter number 1 turambiriria haria verse number 12 na ni njui Ngai witu ni eguturathima. Proverbs chapter number 1 verse number 12 na Ngai ni egutwika wega ni tondu mutheru na ni mwagiriru maundu-ini macio mothe na ni Ngai mwihokeku maundu-ini macio mothe kaba kwihoka Ngai kaba gweterera Ngai kaba gucuthiriria Ngai uyu witu ni tondu ni mutugi na ni mwagiriru maundu-ini macio mothe na ngwirire ndugetikire kuigua uhoro uyu wi nyika just invite a friend that a friend of ours mwire come church tumeanza church karibia na ni njui Ngai ni egukurathima na gwika maundu mega tukai gwitikira kurathima uri woika itikira gwita muru na mwari wa ithe witu ucio wina hau wiri ukatuthikiriria kiugo kia Ngai na ni njui Ngai ni egukurathima njetaire twandikirwo ni Jose na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. That is on Proverbs chapter number 1 ni kiugo tuguthomaga rucini, so we are continuing with it, tunaendelea nayo aikoro kiu ni Gikuyu Jose tunaendelea nayo na ni njui Ngai witu ni eguturathima na egutwika maundu mega ni tondu ni mutugi na ni mwagiriru maundu-ini macio mothe kaba kwihokaga Ngai kaba gwetagirira Ngai na kaba kwiohithanagia na kwinyitithanagia na Ngai uyu witu tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muiguatha maundu-ini mari mothe aria mamwihokaga aria mamwetagirira na aria mamucuthagiriria we ni atigagirira ni amekaga wega. Kio kia Ngai kiranjira atiriri Jose korwo ni twandikiire
thĩinĩ wa Proverbs nĩho ndĩ. Thank you Rachel Chege nĩ kũnyandĩkĩra Proverbs ĩyo, kaigua mwakũrathime na gwĩke wega. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, chapter number 1 from verse number 12. Nacio ciugo cia Ngai kauga ũũ, mũhari wake wa 12 ikanjĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũririkane twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya harĩa cirehanda thaa 3, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, gũthoma na Gĩthũngũ, njoke nĩ gũthoma na Gĩkũyũ. Let's swallow them alive as they grave swallows, as the grave swallow its victim. Though they are in a prime of life, they will go down into a pit of death. Nĩ kĩrĩko kana nĩ mũcemanio ũcemanĩtio na niĩ ndiũĩ ũcemanagia na andũ a gĩthemba kĩrĩkũ, na rĩrĩa mwacemania na andũ acio rĩ, ndiũĩ mwaragia irĩkũ, no nĩ wega mũno kũrora na gũtaũkwo nĩ andũ a gĩthemba kĩrĩkũ niĩ njemanagia nao, nĩ andũ mahana atĩa niĩ tũtũnganaga hamwe nao, nĩ andũ maikaraga atĩa niĩ tũcemanagia kana tũnyitanagĩra nao ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrawĩka kana mĩbango-inĩ ĩrĩa ndĩnayo. Mathani arogocwo. Andũ aya nĩ manyitana but matarĩ na intention njagĩrĩru, manyitana marĩ na muoroto tofauti, manyitana marĩ na meciria matiganĩte. Arĩ na ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ atĩ mwari wa 12, twamaigĩrĩra njara citũ rĩ, no gĩko nĩ gĩkuũ gĩkamarega, ona angĩkorwo me muoyo ona kana marĩ agima. Mathani arogocwo. Nĩ andũ manyitana handũ maracira na magabanga kũgera andũ arĩa angĩ ngero, na magabanga gwĩka ũru andũ arĩa angĩ. Ngai angĩro tũteithia kanitha wa Ngai nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo nĩ andũ a gĩthemba kĩrĩkũ tũtwaranaga nao. Ta thikĩrĩria atĩ andũ aya maracina makauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 12, let's swallow them, reke tũmamerie, let's swallow them alive as the grave swallow its victim. O ta ũrĩa mbĩrĩra ĩmeragia andũ arĩa marĩayo, the victim ambĩrĩra, o ũrĩa mbĩrĩra ĩmameragia, ndĩrĩ yarega, mbĩrĩra ndĩrĩ yaharũkio mũndũ ĩkamũcokia na igũrũ atĩ nĩ yamũrega, no kũmerie nĩ irima, mbĩrĩra nĩ irima rĩtarĩ gĩturi kana mũico warĩo, rĩtangĩoneka mũico warĩo, na nĩguo andũ oru mararingithanio matariĩ. Ũguo hingo ciothe mũndũ akorwo gatagatĩ-inĩ kana arĩ ndundu-inĩ, mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩ ndundu-inĩ ya andũ matagĩrĩire, ũrahananio na mbĩrĩra, of which mbĩrĩra ti kĩndũ kĩega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũtũra aikaraga kuo, tondũ gũteagwo andũ arĩa matagĩrĩire. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũyũ arahananio, ciĩko ciake irahananio, mĩtugo yake irahananio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra rĩ, nĩ ũgwati mũnene kanitha wa Ngai atĩ andũ acio maciraga ũtukũ na mũthenya, makauga let's swallow, reke tũmerie andũ aya marĩ muoyo. Ũguo mũndũ mũru ndendaga kuona mũndũ ũngĩrũgama na ũngĩhanda, na mũndũ ũngĩikara wega ndendaga kuona. He or she always think of ũrĩa angĩmũgucia na thĩ. John Kush, ũrĩa angĩmũgucia na thĩ, arĩ mũndũ ũretwo Rachel, ũrĩa angĩmũgucia na thĩ, arĩ that capacity that he or she is. Kanitha, rekei tũkũrwo
thĩinĩ wa maũndũ mataragocithia andũ na mataragocithia Ngai. Mĩtugo ĩtaratwarana na Ngai, reke tũkũrwo thĩinĩ wayo. Mĩtugo ĩtaratĩithia Ngai, reke tũkũrwo thĩinĩ wayo. Margaret Waithera, kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũkũmameria o ta ũrĩa mbĩrĩra imeragia andũ ayo. Then no menye mamerio marĩ muoyo, though they are in the prime life, they will go down into the pit of death. Ona kũngĩkinyanĩra, ta imagine mũndũ ũrĩa ũracirĩrwo kũrehwo thĩ rĩ na kũninwo rĩ, nĩ mũndũ wĩ handũ igũrũ mũno, nĩ mũndũ wĩ kũndũ kũraya mũno, nĩ mũndũ Ngai ambararĩtie, nĩ mũndũ Ngai aririkanĩte, na andũ marauga though ũguo they understanding kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, ti atĩ mareka ũndũ mataraũmenya, nĩ maramenya o wega the person tũracirĩra kũnina nĩ mũndũ Ngai atwarĩte kũndũ kũnene mũno. Tondũ marauga atĩrĩrĩ, though nĩ thũ citũ iracira, ũguo matiragucia mũndũ mataramenya. Marauga though they are in a prime of life, marĩ mũtũrĩre-inĩ mwega, ona kũngĩkinyanĩra mũndũ ũcio aikaraga wega, ona kũngĩkinyanĩra mũndũ ũcio arĩ handũ harĩa hega, ona kũngĩkinyanĩra mũndũ ũcio aracemania na maũndũ marĩa mega na mathaka. Prime of a life, they will go down into the pit of death. Ngai angĩrotũhonokia kũrĩ andũ aya macirĩte gũtwĩka ũru na gũtũgera ngero, kũrĩ andũ arĩa macirĩte ati come rain not, no nginya tũrĩ nina mũndũ ũcio na gũtirĩ ũndũ ũgwati ta ũcio. Ati people have vowed to bring you down, nĩ ũgwati mũnene mũno. People had vowed to destroy or to reign your life, nĩ ũgwati mũnene mũno kanitha, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ arotũteithia na atũhotithie. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mekũmũrehe thĩ into the pit of death, mamũrehe irima-inĩ rĩa gĩkuũ, megũtigĩrĩra nĩguo marehĩta. Ngai angĩrotũhonokia kũngĩkinyanĩra twĩ ndundu-inĩ cia andũ arĩa mekaga ũru, twĩ ndundu-inĩ cia andũ arĩa mekaga ngero, twĩ ndundu-inĩ cia andũ arĩa mageraga andũ a Ngai ngero. Tũtikagwatanĩre na andũ arĩa maracira ti gwĩka wega, no maracira gwĩka ũru. Ngai ũngĩrotũhonokia. Njoki Rahab, Ngai angĩrotũhonokia moko-inĩ na thugundo-inĩ na meciria-inĩ ma andũ arĩa maciraga na magathugunda gwĩka ngero itagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ marauga atĩ tũgũtigĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ twamũcokia irima-inĩ, tũgũtigĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ twamũharagania, atĩ tũgũtigĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra, tũgũtigĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ aingĩra kũndũ atakahota kwĩruta, tũgũtigĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ aingĩra kũndũ Waithera wa Njora. Ngai angĩrokũhonokia kũngĩkinyanĩra kũrĩ na gĩikaro gĩa gĩthemba kĩu, gĩcirĩtwo na gĩgathugundwo gwĩkwo ngero cia gĩthemba kĩu. Kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda ũmenye, Ngai witũ rĩ nĩ agitagĩra andũ arĩa metanĩtio nake. Psalms 124 rĩ verse number 1 yĩnjĩraga atĩrĩrĩ, tiga Mwathani ararĩ mwena witũ, Isiraeli ta nĩ magĩcokie ũguo. Tiga Mwathani ararĩ mwena witũ rĩ, rĩrĩa thũ citũ iratũthiũrũrũkĩirie,
kanitha ni Ngai urakorirwo ari wa mwena waku riria thu iracirite gugwika uru Nyambura, riria thu iracirite gukucokia na thi ati marehitite uyu turatigirira ni ingira mbirira-ini, uyu turatigirira ni ingira kundu atakahota kuma, uyu turatigirira ni ingira kundu akageria kwiyukiriria remwo, no tiga Ngai arakorirwo ari wa mwena witu. Ithatũ yugaga atiriri, ingiratumiririe turi o muoyo ni uria irarimbukitwo ni marakara ni undu witu, ati ruo ruria mena ruo tondu wa uria Ngai agwikite nikio kiratuma magie na ruo rou, ni tondu wa uria Ngai abangite gukwambararia na gugwikira nikio mena that bitterness, ati ni magira kumeririo uri muoyo no Ngai witu akaringo tondu wa uria ari wa tha nyingi. Mwari wa 13 ri tugithomerwo ni Kushi ri kio kia Ngai kiranjira atiriri, verse number 13, ati and the loot will get will fill our horses with all kind of things. Na ndoya ona magomanite ni kugwata turigwatira umathi o wothe wi bata, tukaiyura nyumba citu, tukaiyuria nyumba citu mataha. Ati andu aya they are looting, no kuiya tu tondu meciria mao ni moru, gutiri undu wigwati ta gwikorerera kanitha uri gatagati-ini kari andu mari na evil minds, meciria moru, gwikora gatagati-ini ka andu mari na mibango miuru, gwikora gatagati-ini ka andu maracira gwika o undu moru, gutiri undu uri ugwati ta ucio, tondu riria wikorera gatagati-ini ka andu a githemba kiu ukoragirira undu uria marawika na mibango iria menayo no mibango mibuthu na mibango miuru. Yukia Ngai kiranjira atiriri, na version ingi ndinayo haha uguo, verse number 13 ikanjira atiriri, Jose turi o hamwe mundu wa Ngai, tugicoke tukiohere utonga wothe, nacio nyumba citu tuciyurie utonga ucio tutahite. Ati macio nimo meciria maria menamo, makugere ngero nigetha mathie matahe kindu kiria gitagirire, akiri wiici, akiri utunyani, akiri muoroto wa kugera na ngero. Ngai angiro tuteithia na atuhotithie kurumirira na gwika undu uria wagiriire. Mwari wa 14 ri no menye turari uhoro wa kwiyohorithania na ndundu itagiriire, gwitigithukania na ndundu itagiriire. Kio kia Ngai kiranjira atiriri, uriringaga iringa riaku hamwe na ithuĩ tugituike o mundu umwe ithuothe, ati wituranire na ithuĩ umathe umathi ucio ugituike witu ithuothe, tondu ni andu mena wara wa muthemba muna, magoka magukora hari uri. Verse number 14 makora, come on mena wara, throw in your loot with us, we'll split our loot with you. Turanira indo ciaku hamwe na ithuĩ, umenye rĩrĩa ũrĩturanĩra indo cia mũndũ mũthingu na indo cia mũndũ mwaganu, nĩ wathatia kĩrĩa kĩega igũrũ gĩkũharĩrĩirie. Rĩrĩa waingĩrana kana weturanĩra, na nĩ wega mũno kwĩgitagĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona ũngĩkanengerwo kanya ũhoe, ndũkanarege kũhoya
hoya nĩ matia kũnekanya Ngai akĩrĩ we wathana that platform ukauga Ngai ũtorĩa ũtũraga we mũthingu na mũtheru ndarũgama gĩikaro gĩkĩ ndatheria na ndakiamũrĩra Ngai ũwĩyo nakĩo kiugo ngwaria gĩa kĩrathimo wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ eyohithanĩtie na Ngai nyeni kĩrathimo gĩakwa ndegũthiĩ nakĩo merĩte nĩ megũkinyĩra atĩ nĩ magũtoria ũrĩ gĩtũrathima ai gĩakwa mũtiriuma nakĩo gũkũ ithenya-inĩ rĩu Ngai ciao nĩcio ndanina hinya ithenya-inĩ rĩu mĩbango ya no handũ ha gwĩturanĩra nao ndũkagwĩtĩkĩra gwĩturanĩra nao no gĩa ũgĩ gĩa na ũgĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkanarege gũtungata as long as Ngai nĩ akũhe ihinda na akũhe kanya kau ndũkanarege gũtungata no gĩa na ũgĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata ke twambe twagarare ithaa cihandĩte thaa 2 tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ke twagarare ithaa o ndagĩka ĩmwe tũcokererie Jose Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai.
meigire gũtirĩkairia ndandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen, amen, amen. Thank you so much. Nitwacokereria o ringi. Uratwamukira imwe kwa imwe kuma Theophilus TV, murata wa Ngai. Na tugagitia Ngai witu ni tondu wa undu ucio, na tukambararia Ngai witu ni tondu ni mutheru, na ni tondu ni mwagiriru, na ni mwihokeku maundu-ini macio mothe, na tugatia ritwa ria Ngai, na tukambararia ritwa ria Ngai witu. Mary Maina, barikiwa sana. Ngai wamwakiririe kumwika maundu mega na maundu ma utugi. Tabarĩra-inĩ nĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa gũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, ĩrĩa ũrahagĩrwo nĩ niĩ Pastor Dan Karanja, na ngagĩtĩa Ngai witũ na kambararia Ngai witũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngatĩa rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Handũ-inĩ ha cameraman witũ nĩwe DJ, na producer witũ nĩwe DJ Kevis, na producer witũ nĩwe Mjengo. Ngagĩtĩa Ngai na ngambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na niĩ ngetwo Pastor Dan Karanja, cihandĩte thaa 2 na ndagĩka 7. Tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Tũraria ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo wĩ ndundu-inĩ ya andũ matariĩ atĩa. Atĩ kũrĩ ndundu mũndũ aingĩraga thĩinĩ wacio, na wĩ gatagatĩ-inĩ kacio meciria mao tondũ marabanga o ũru, marathugunda o ũru, maracira o ũru, ũguo nawe waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo ũgekorera o nawe nĩ wambĩrĩria gũcira oro ũguo. Na ndauga atĩrĩrĩ harĩa twarĩkĩrĩria mũhari wa 14 atĩ nĩ ũrĩthiĩ kũndũ kũmwe, andũ acio nĩ marenda wĩturanĩre magongona-inĩ mao, wĩmenyage na wĩtaũkagwo. Ona weturanĩra na waingĩra, tondũ kũrĩ kũngĩ ũrĩthiĩ wage otherwise ũgekora no nginya ũrũgame, no ũkĩrũgama tangaza msimamo. Ũkaina rwĩmbo rũrĩa rwĩinagwo, tangaza msimamo ewe mtu wa Mungu, ili tujue wewe umesimama wapi. Na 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 ueleweke vyema. Tangaza msimamo ili ueleweke vyema, na nijue Ngai witũ nĩ agũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Wherever you are, wacha ijulikane ya kwamba you are not part of. Niĩ ndĩrahunjia Ngai wa ũtheru na ũthingu, ũguo kũrĩa guothe ngũthiĩ ndiratiga Ngai wakwa na thutha. Na nĩ harĩa hothe ndĩthiĩ, platform ndĩnengerwo, either hoe kana hunjie kana njĩke atĩa, ndirĩambĩrĩria kwarĩta mĩtherithĩtie na njĩte Ngai wakwa oke athamake platform-inĩ ĩrĩkũ? Platform-inĩ ĩyo. Mathani arogocwo na Ngai witũ agakũrathima na agagwĩka maũndũ mega. There are some battles iria nĩ tũrĩbatara kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na tũcitorie na njĩra ya wara, tũtekũhũthĩra gĩthũri, tũtekũhũthĩra hinya mũnene, njĩra tu ya wara, na Ngai agatũhonokia thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, na Ngai witũ agatũthara thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Mathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ twĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter number 1, twambĩrĩrie verse number 12, and now we are in verse number 15. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, don't go alone with them, my child, stay far away from their path. Atĩ ndũkae gũthiĩ wĩ nyika. Oguo ndarĩkĩrĩria ndakorwo ngĩkwĩra, ũngĩkerwo ũkawĩturanĩre na ithuĩ,
menya atiriri ti gukua kiria giothe gitanitio na nithi ndigeiturure haria aca gia ugi Bibilia ingĩ ndĩnaho ĩranjĩra atĩrĩrĩ mũrũ wakwa menya ũkinye njĩra hamwe nao geria kũgũrũ gwaku gũtigakinye makinya-inĩ mao na nĩ ũtaro ũratarwo nĩ mũciari na ũrutani ũrarutanwo tondũ tugire atĩrĩ kuma rũcinĩ mũthuri-rĩ nyambĩrĩrie na mũthuri-rĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩa mwanya gĩthĩinĩ wa mũthuri ombĩtwo okĩaheane ũtaro mũthuri nake mũtumia-rĩ arĩ ũretwo maitũ-rĩ nake ombĩtwo oke arutane abundithanie na nĩkĩo tũratarwo na tũkarutwo ũndũ ũyũ wothe na nĩkĩo ũrerwo mũrũ wakwa-rĩ menya mũno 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 ũkinye njĩra hamwe nao to ũguo wiki geria kũgũrũ gwaku gũtigakinye makinya-inĩ mao geria kũgũrũ gwaku gũtikae gũkinya makinya-inĩ ma andũ arĩkũ aya atendi aya marabanga ũru aya marathugunda ũru aya ona metoro meciria mao meciragia o ũru tu o kũgera ngero o gwĩka maũndũ moru nĩguo makorwo magĩciria menya kũgũrũ gwaku ndũgagũkinyangithie mwana wakwa ndũkanarũmanĩrĩre na andũ tacio ndũkanamaume thutha ona hanini wimenye na wĩtaũko atĩ andũ aya ona mangĩkanjĩta andũ aya ona mangĩkanjĩra no nginya nyambe ngie na ũgĩ ti kũndũ guothe oka nĩtũrarĩa nĩtũranyua ũmũthĩ wĩ hau ũguo no wambĩrĩria kũrĩa na ndũĩ kĩhumo kũngĩ nĩ ũrĩthiĩ na ũkaga ona kũrĩa kũngĩ nĩ ũrĩthiĩ na ũkaga kũnyua kũngĩ na nĩ ũrĩthiĩ ona gũthondeketwo na kũharĩrĩirio no thagathagĩte nĩ ũrathiĩ rũcinĩ rũu mĩrĩmwe haki igũrũ rĩgakwĩra ca gĩa na ũgĩ tĩra ke makũmene ndagĩka-inĩ ĩyo no rũciũ they will love you makũmena ũmũthĩ but tomorrow no magakwenda mathani arogocwo magũikĩria ciugo ndagĩka-inĩ ĩyo tondũ watĩra no ndagĩka ĩyo ĩngĩ no megũkwenda ndagĩka ĩyo ĩngĩ no marĩmenya kĩrĩa ũrehonokirie thĩinĩ wake kanitha kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩ thĩinĩ wa thaburi ĩmwe thĩinĩ wa Psalms 1 gĩkũgwetera tu o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩnjĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thaburi ĩmwe kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmanagĩrĩra na mataro ma andũ arĩa oru atĩ we ndarũmagĩrĩra motaro ma andũ arĩa oru na ũtageragĩra njĩra cia ehia ndageraga njĩra cia ehia kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩĩte Ngai ndarietĩkĩra na ndakwĩra ingĩgathiĩ to that extent atĩ lazima kũrĩ kũngĩ ũthiaga wĩ mũciari ndũrĩ na otherwise ũkahoya Ngai akũhe ũgĩ tondũ Ngai nĩaheanaga ũgĩ kũrĩ ciũria mũndũ oragio imwe ũkehĩta kamũcemanio ũkauria Ngai rĩu ici marĩ andũ aya nĩ niĩ metereire ndĩmahe anja Ngai ũka Ngai ũka ũka na ndũgatũmane tondũ andũ aya nĩ niĩ metereire ndĩmahe anja ũkera Ngai ngĩrũgama Ngai ndũkareke njarie ciugo ciakwa no thĩinĩ wakwa ĩkĩra rwĩmbo rũngĩ rwerũ na rwĩmbo rwa mwanya
thĩinĩ wakwa ĩkĩra ũndũ wa mwanya. Reke kiugo ngwaria gĩtigakorwo no gĩakwa, no gĩkorwo nĩ kiugo kiumanĩte nawe. Kate Wanji, Nyamĩrĩ Wanjikũ, nĩ kiugo kiumanĩte na kũrĩ we. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Daudi nĩ atwĩra wĩmenyerere, tondũ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtaingĩraga na atetwaraga. Ũguo wamenya harĩa ũrĩa hahana, amba ũgakinyũkie kwanja ũkamba ũgeciria kerĩ harĩa Kenya mbehoe Ngai nĩgetha nyingĩre. Ndũkaingĩre na hinya wa mwĩrĩ, ndũkaingĩre na hinya wa icoka, ndũkaingĩre na gĩthomo kana experience, no ingĩra ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ingĩra ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kĩranjĩra atĩrĩ kiugo kĩu kĩa Ngai, kĩu ndĩrakĩra wĩingĩre ũtongoretio nĩkĩo. Kĩranjĩra atĩrĩrĩ mũhari wake wa 16. They rush to commit crimes, they hurry to commit murder. Andũ aya makenagĩrĩra. They rush to commit crimes. Mateng'eraga mũno. Amu magũrũ ma andũ acio nĩ ũũru mateng'agĩrĩra. Mateng'agĩra tu gwĩka ũũru. Harĩa hena ũũru, ndũngĩmaruta ho. Harĩa hena maũndũ marekwo ũũru, ndũngĩmaruta hau. Mateng'eraga mũno gwĩka ũũru. Ngai angĩrotũteithia Mĩrĩ Wanjikũ, atĩ magũrũ maitũ handũ ha gũteng'era gwĩka ũũru rĩ, reke mateng'erage gwĩka wega. Reke mateng'erage kũgoca Ngai. Reke mateng'erage gũteithia Ngai. Reke mateng'erage kwambaragia Ngai witũ. Mbia kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mahiũhaga no getha magaite thakame. Can you imagine? Magũrũ ma andũ acio oru. Andũ acio ndundu icio tũrerwo twĩtheme thĩinĩ wacio. Andũ acio tũrerwo twĩyohorithanie nao. Mateng'eraga gũita thakame. Ti gũita thakame atĩ yo ũgũkorwo mĩkore bara. Nĩ thakame cigana maitaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngoro ĩrarĩ hau nĩ kũina ĩrainaga, magoka makamĩtihia. Na kiugo tuaria, andũ angĩ meciragia no mangĩina igũrũ rĩharũrũke. Ũgatihia ngoro ĩyo gaita thakame. Ũgatihia ngoro ĩyo kamĩgera ngero. Ũgatihia ngoro ĩyo kamĩka maũndũ matiganĩte. Mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, ndĩrakũririkania nĩ kũrĩ Ngai. Joseph Kĩrago, ndĩrakũririkania nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia na akagarũra na akahingia. Reke tũmenye na tũtaũkwo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno mahinda-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Ngero mangĩgera ũkamamenya. Ciĩko mangĩka wacimenya na waitaũkwo. Ũkarũgama ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrũgamwo. Andũ aya atĩ magũrũ ma andũ acio nĩ ũũru mateng'agĩrĩra. Mateng'agĩrĩra tu gwĩka ũũru. Matikenda kuona kanitha ũrũgamĩte. Matikenda kuona mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ arũgamĩte. Na handũ ha gũcokia ngoro ĩyo thĩinĩ wa njĩra ya muoyo rĩ, o mateng'agĩra hĩndĩ ĩrĩa maratamburanga ngoro ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa maramiumania. Atĩ gĩkeno kĩa mũndũ ũcio nĩ rĩrĩa aigua atĩ ng'ania kũrathiĩ atĩa gwake, araigua akĩhũrwo. Kĩu tu nĩkĩo tondũ magũrũ mao mateng'agĩra o gwĩka ũũru. Verse number 17. No ririkane twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Harĩa tũraria tũkauga atĩrĩrĩ, it's a time tureyohorithania
na ndundu cia andũ arĩa matatĩithagia Ngai. Andũ arĩa matagocithagia Ngai, reke twĩyoherithanie na ndundu ciao. Reke mamenye we are not part of what you are doing. I'm not part of what you are entertaining. I'm not part of what you are thinking about. Ndirĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mũrathugunda kana mũracira kũrĩ. Verse number 17. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ na ndĩ thĩinĩ wa Proverbs nĩyo thimo ĩmwe twambĩrĩirie 12 rĩu twĩ harĩ 17. When a bird see a trap being set at stay away. Atĩ andũ aya rĩ marĩ o 17 rĩ mahana ũndũ ũyũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ thima rĩ nĩ tũhũ ona gĩkerenge gĩakorwo gĩtegetwo o maitho-inĩ ma nyoni o rĩrĩ ĩrĩũka. Makoragwo mena ũru ũtuturi wĩmbĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ mũhari ũcio ke ngũthomere na version ĩngĩ ndĩ nayo haha nĩgetha ũtaũkwo na niĩ nyite ho tondũ ũrarathimwo na niĩ ngarathimerwo ho. Ngai agĩgũcenjia na niĩ akanjenjeria ho. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũhũ gũtega mũtego nyoni ĩrĩa ũrenda kũgwatia ĩgĩkĩonaga. Nĩ wĩra wa tũhũ atĩ mũndũ ndaigaga mũtego, nĩguo Biblia yatwĩra. When a bird sees a trap being set, rĩrĩa kanyoni kona mũtego ũkĩigwo gacoke gaikare hau ũguo maheni moru, it stays away. Nĩ kũmbũka gagakweherera. Nĩ tũhũ gũtega mũtego nyoni ĩrĩa ũrenda kũgwatia ĩgĩkuonaga, nĩguo Mjango aranyandĩkĩra haha. Kanitha ndũreke tũgĩe na ũũgĩ. Amwe aitũ tuingĩraga mũtego-inĩ tũkĩmenyaga no mũtego-inĩ tũraingĩra haha na kaĩ no mũtego-inĩ ndĩratonya, but you are going no ruo-inĩ ndĩratonya no ũrathiĩ na kaĩ ũyũ nĩ mũtego njigĩirwo haha na no ũratonya na kaĩ haha hatirĩ ciara wega na no kũingĩra ũreka atĩa. Atireke tũgĩe ũũgĩ. Angĩ nĩ ndariri cia mĩario yaragio na kaĩ gũkũ niĩ Ngai icio cianyu mũraria gũkũ ndigũcienda. Mũndũ aririe ũguo gũkũ Ngai cianyu icio mũrahoya ndigũcienda, agacoka agakwĩra ũka nĩ ndakwarika ũke tũrĩanĩre ki na nĩ augire nĩ anyonirie tũtirĩmwe nake. Gũtiagaga ndariri. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ akareka ũrike thĩinĩ wa ũndũ atakuonetie ndariri. Mathani arogocwo. Ngai ndakareka ũrike thĩinĩ wa ũndũ atakuonetie ndariri cia ũndũ ũcio. Atarekete ũmenye ũndũ no agakuonie tũ signs ũguo twa mũthemba mũna, especially twa andũ arĩa metagwo antichrist. Na no ngũcokera tũ sign twa andũ arĩa metagwo antichrist. No gĩcoka gũthiĩ kũrika thĩinĩ wao, Ngai no arekire ũmenye, Ngai no arekire ũtaũkwo. Tondũ andũ aya mibango na thugundo ciao ikoragwo o gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Ikoragwo o gũcira maũndũ matagĩrĩire. Makoragwo magĩbanga mibango ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
makorwo magĩcira maũndũ matagĩrĩire. Mathani arogocwo kanitha. Wamenya na wataũkwo ũndũ ũcio rĩ, we wĩkaga atĩa? We ũrũgamaga ha? We waragia atĩa? We thigari-inĩ cia Jehova, Pastor Monica, waragia atĩa? Ugaga atĩa? Mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, atĩ andũ acio, verse number 16 yatwĩra atĩrĩrĩ, mahanyũkaga gwĩka ũũru, makahĩkahĩka kũũraga andũ arĩa matarĩ na mahĩtia, mahiũhaga gwĩciria o kũgera ngero, na kũrĩa mwagerera rĩ, mũgatiga mwananga na mwatharia. Kũrĩa magera magatiga matharia na mananga. Tondũ ũguo nĩguo marenda gwĩka. Ngai angĩro tũtigithũkania na andũ a gĩthemba kĩu. Ngai angĩro tũraihanĩrĩria na andũ a gĩthemba kĩu, arĩa meciria na mũbango na thugundo ciao no gwĩka ũũru, no kũgera ngero, no gwĩka maũndũ matiganĩte. Mathani arotũteithia. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na Jose nĩ ũkirire mũno, yamenya kana nĩ ũcũngire. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ no njuge tũrĩ o hamwe na nĩ ũthiagire wakoma. Ndũreke tũteng'erage gwĩka wega. Verse number 17 rĩ, atĩ ũngĩkona kamũtego kaiguo rĩ, tiga gwĩtonyia mũtego-inĩ, tiga gwĩtonyia ũũru-inĩ, tiga gwĩtonyia maũndũ-inĩ matagĩrĩire, tiga gwĩtonyia mũbango-inĩ ũtagĩrĩire. Wĩmenye, witaũkwo na ũrũgame ũrĩa wagĩrĩirwo na harĩa ũbatiĩ kũrũgama. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ, verse number 18, mũhari wa 18. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, but not those people, they will set an ambush for themselves. They will betrap their own lives. Atĩ andũ aya ũndũ ũrĩa mekaga, no ũndũ ũrĩa maciraga kũwĩka, no ũndũ ũrĩa mathugundaga kũwĩka nĩ ũyũ. Nyasaye ndakora nĩ ũrakoma. Nao andũ acio rĩ, nĩ thakame yao ene mohagĩria, mĩoyo yao ene nĩo macemagĩrĩra. Mathugundaga gwĩka ũũru, magekora ũũru ũcio marathugunda gwĩka nĩo ene mareika, nĩo ene marahingia ũndũ ũcio, nĩo ene marahingia maũndũ macio matiganĩte, nĩo ene marakinyanĩria maũndũ macio. Mũbango uma naguo mũũru ũkagũkinyanĩra kũrĩ mũndũ ũcio wa Ngai, Ngai akareka ũkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Thugundo uma nacio njũru ikagũkinyanĩra kũrĩ mũndũ ũngĩ, no igakinyanĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai angĩro tũteithia na atũhotithie, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru, na nĩ Ngai kĩhoti, na nĩ Ngai mũiguatha maũndũ-inĩ macio mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, harĩ we ũragwatanĩra na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno, twĩ thĩinĩ wa thimo, twambĩrĩirie o harĩa 12 na rĩu tũkinyĩte mũhari wa
twĩ 18 rĩu, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩbango na thugundo ciothe ingĩario na mĩbango yothe ĩngĩbangwo, kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: nao andũ acio rĩ, nĩ thakame yao ene mohagĩrĩria. Makoragwo ũru ũrĩa wothe maraũbanga. Tũgĩbanga gwĩka ũru mjengo, tũgekora ti mjengo tũreka ũru, na ithuĩ tũreka ũru. Atĩ andũ acio rĩ, nĩ thũ cia mĩoyo yao ene. Ngai akareka matuĩke thũ cia mĩoyo yao o ene. Nĩo mĩĩnjagĩra irima rĩa gĩkuũ. Ũru ũrĩa marabanga na thugundo iria marabanga, makoragwo nĩo enyewe maracibanga na no enyewe marebangĩra ũru. Kanitha, reke tũrũgame in our positions. Tũrũgame harĩa tũbatiĩ kũrũgama na twĩke ũrĩa tũbatiĩ gwĩka, na twarie ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mũhari wake wa 19, such is the feet of all who are greedy for gain, it end up robbing them of life. Atĩ nao andũ a gĩthemba kĩu orĩ nĩo njĩra ya mũndũ o wothe mũhahatĩria wa indo, ũhatagĩria ũcio nĩ ũtunyanaga mĩoyo ya arĩa menaguo. Ũguo nĩguo andũ arĩa matunyanaga. Mweri wa 19 mjango nĩho ndĩrathoma. Ũguo nĩguo andũ arĩa matunyanaga indo na hinya marĩkagĩra marĩikaragĩrĩra ũtunyani ũcio, nĩ kũũraga ũragaga mwene guo. Rĩrĩa tondũ meciria mao maracira o gwĩka ũru na kũgera ngero rĩ, atĩ ũru ũcio aracira na mĩbango ĩyo mĩũru arabanga na thugundo icio njũru arathugunda, agekorerera erĩte niĩ gwĩkaga ũru, ũru ũcio ũkamũcokerera guo mwene. Erĩte niĩ kũgeraga ngero, ngero ĩkamũcokerera we mwene. Atĩ noguo version ĩngĩ ndĩrandĩkĩrwo nĩ mjango, ũguo noguo screen-inĩ yaku. Ũguo nĩguo andũ arĩa matunyanaga indo na hinya marĩkagĩrĩria na njĩra ĩno. Ũtunyani-inĩ ũcio nĩ kũũraga ũragaga mwene guo. Atĩ erĩte egũkaga nĩgetha anjũrage kana ngero, agekora nĩwe wegerange, niwe wegera ngero, niwe weika ũru. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova, ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya o hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 3, kũrĩa twaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩbatiĩ kwario, kũrĩa twaragia ũrĩa ingĩ itaragio, na kũrĩa tugaga kũrĩa nyingĩ itaugagwo. Mwathani arogocwo. Kanitha, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩira, gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ĩgabangwo, Ngai witũ angĩgakũhe ũũgĩ wa kwehera handũ-inĩ hau, ehera.
aiko ti Ngai ugutumite tigana na mbara iyo uragia Ngai atiriri wi mwena uriku mbara-ini ino wi mwena uriku undu-ini uyu wi mwena uriku mibango-ini ino wi mwena uriku macira-ini maria marathi na mbere thiini wa undu uyu ni ndirenda kumenya mwena uria uri Ngai ni ndirenda kumenya hari uri nigetha ndugameho nitwenda Ngai witu rirogoco reke tuingire undu-ini ungi kwambiriria muhari wa 20 ucio ni mundu ukugeragia ni gutarwo tugutaragwo na njira iyo warumirira makinya maya ni ukumira haria hagereire warumirira karugendo gaka ni ugwikora handu hatagereire waina rwimbo ruru ni ugwikora maundu-ini matiganite no weka uu Ngai witu no ari kurwerera hindi imwe ri mundu wetirwo Joseph ora uyu wa Biblia ti Joseph DJ no DJ yetagwo Joseph ajiri yetagwo Joseph ndio na ndikiwe DJ Kevis ria umireko kigagitagwo Joseph DJ Kevis akijira Joseph ucio wa Biblia niwe ndiraria rugano rwake akiuga atiriri ni acirirwo uru niguo kiugo kia Ngai kiugaga na ni athugundirwo uru ni amuru wa nyina na ti Joseph Kirago ni amuru wa nyina mamucirira uru ndenda wone kindu very interesting hari rugano ruru rwa Joseph na mamuone kuraya niwe uria ni gukaroka na mambiriria gucira uria mekumura tarora mundu uraruwirirwo ni Ngai tarora mundu uratwarana na Ngai tarora mundu wi njira-ini ya Ngai mahinda mari mothe na wi mwena wa Ngai uria Ngai witu amwikaga uria Ngai witu amutharaga na uria Ngai witu amutoranagiria kiugo kia Ngai kiranjira atiriri ati gatagati-ini ka macio mothe ri gatagati-ini ka mibango iyo yothe ri gatagati-ini ga thugundo icio ciothe ri ciabangirwo na ikihariririo na ikiambiko Ngai witu kumbe ni ari na mubango ungi wa mwanya iguru ria mundu wetirwo Joseph aracirirwo kuragwo tumuikie irima-ini ri ni tumurage tuhake nguo yake thakame tutwarire baba aca kai tutangimuikia irima-ini riri aca kai tutangimwendia kuri andu aria maroka athie magifinalize hau Ngai akamba kahanda hatred kumenwo nigetha gutindike kirathimo-ini giaku Ngai akahanda kwa mukwo nigetha gutindike kirathimo-ini giaku muru na mwari wa ithe witu ungikaigua ta wokirirwo ni andu othe menya kuri umwe utagukiriire muragia atiriri Ngai wi mwena uriku wi mwena uriku mwathani tondu nie mwena urio ri niguo nie ndirenda gukorwo koragwo mwena wa Ngai aikorwo Ngai e mwena wa thu ciaku nigetha ikumene ona wetikira kumenwo tondu Ngai ari ona meciria mega hingo ciothe tondu kuu nikuo gwitikira gukorwo wi mwena wa Ngai na mwena wa Ngai mahinda mari mothe noguo ritoria kiugo kia Ngai giatwira ati verse number 19 ati gatagati wa maundu maya mothe mario na meko na mathugundo ati mwisho wa uhoro kiria kiarikiririo nakio andu aya ni mioyo yao o ene
ati oguo noguo andu aria matunyanaga indo na hinya marikagiriria. Utunyani ucio ri ni kuraga uragaga mweneguo. Ucio ni nie maratunya. Atunyani acio ri utunyani ucio ni kuraga uragaga mweneguo. To ni nie maratunya. Oguo oneo marakua. Meirite oni kwinina marenina. Andu amemwendirie makira nitwamunina riu nitukwendwo ni baba nitukugea na freedom niturikaga uria tureka na turenda. Kumbe kuria mathie na kuria mamutwara ni kuhingia mathie kuhingia makorwo me party ya kuhingia kirathimo kana gugutindika kirathimo-ini. Mathani arogocwo. Hindi mweri guikorwo kwari na gitonga kiari kinene muno na gigita na iruga na gugiuka andu a mithemba yo gugiuka andu a mithemba yothe, andu mena indo, andu mena maritwa, ona thini othe magikinya iruga-ini na maikarite uguo iruga-ini ri guka mundu umwe ni aturite ahoete Ngai muno na kera Ngai ni ndirahoya tu njenjerie muturire. Ni wega gutaukagwo njira ya Ngai. Menyaga njira iria Ngai angigera ati onake ageikua tu na wendo wa guthie iruga-ini ririku. Gitonga gikianirira gikiuga ni ndina kiheo kina na kina na kina na kina ati ungiheirwo kiheo kiu nikiagarura muturire waku kaimana. Ngukuhe na njoke mwiritu uria wakwa ni nguhe mundu uria nguhe iheo icio. Na toguo wiki no ni uria urihetuka kigeranio giki. Aikorwo ni hari na puru yari hau, puru yari na crocodiles ciari thiinie na nyamu ndiani. Ati uria kuingira puru-ini ino atuikanirie umire mwena uria ungi eguthio indo icio athie nacio ngina muiritu hau aumagare athie nake. Njira tu ya kuoya indo icio ri ni gutuikaniria puru-ini iriku. Andu othe na maukite na indo na mena ndana na angi mena ki mena maritwa ni athaka marugamite hau makiigua ai o mundu akiambiria gucoka thu. Uyu ri agiuka gucuthiriria one hari andu marerwo magere. Ario ithenya-ini riu ria gucuthiririo ro uguo ri o gitonga gikiaragia ri maiguire mundu ethiinie kumuriu mai-ini. Uyu akimenya riu haha ndiri na otherwise no ndubirire tondu njira ya kumira ni haria haha mundu ni kuruga ekurugaga. Uguo haria mundu ari hana taraumira hena ngathe ya kumira no murimo uriku. Uguo ni ng'ang'ane. I fight for my life. Aking'ang'ana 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 akiumira. Onya muciokaga akera Ngai ndeithia, Ngai ririkana na undeithie. Aking'ang'ana akiumira. Aumira akinya murimo uria ungi ri akirwo riu hatiri undu ungi. Mundu uria ukwamukira indo icio ciothe ni mundu utari kiene no muthi Ngai ni amuririkana ni ng'ania. Akiurio mundu ukwenda atia, ukwenda atia. Ni wega gutaukagwo opportunity iria Ngai ahingura ya muturire waku. Many of us Ngai anatuhingurira opportunity na tukambiriria ng'ano ta iria ciambiriirie na mundu ucio akiambiriria kuria gitonga kiu oi atia. Ni undu uria ingienda unjire umwe tu ona ndiri na bata na maundu macio mangi. Ni ariganirwo ihoya arari nario, ni ariganirwo undu ararugamitie mbere ya Ngai, ni ariganirwo maundu araritie mbere ya Ngai. Akimwira undu umwe ingienda tu nie no nengerwo kiongo kia mundu uria unjikirie rui. Ni ariganirwo ria ekuhoya ekuhoyaga Ngai amuririkane
no nĩ ambĩrĩria gwĩtia kĩongo kĩa mũndũ ũrĩa mũikirie ro nĩaigana ũmũthĩ ũyũ nĩma nĩ waikirio nĩ thũ cina intention njũru na Ngai arareka umĩre. Ndũtigane na thũ, so just appreciate kĩrĩa Ngai kĩu no kĩo werirĩria aikĩrwo haya magĩkĩũria no magĩkĩmuona agĩkĩnengerwo akiumagara agĩthiĩra. Mũndũ uma na opportunity na Ngai ekũmũhingũrire mũrango ambĩrĩria gwĩtia maũndũ matarĩ njĩra na matarĩ na kũrĩa marĩ. Kanitha nĩ igana ũmũthĩ Ngai anamahingũrĩra mĩrango o njĩra ĩrĩa yothe Ngai ahũthĩrire akĩhingũra mũrango. Angĩ nĩ mami wa kũingatire agĩtũma wĩikio rũĩ rwarĩ na crocodile no nĩ waumĩri. Angĩ nĩ baba no ndũtũraga ũguo. Angĩ nĩ brothers na sisters makũmenire mũciĩ mũgima ngina ũkĩaga gwaku kwega ũgĩikara ũguo ũkĩũria niĩ Ngai ũngĩhingũrĩra njĩra. Na Ngai akĩhingũra njĩra ũmũthĩ wĩ kũnene mũno. Ndũtige kũriganĩrwo atĩ nĩ njĩra wahoete Ngai ahingũre. Kanitha rĩrĩa Juthubu arakinyire kĩrathimo-inĩ gĩake na aratwarwo kũrĩa arĩ atwarwo, ndanatindanĩra na mũrũ wa nyina, ndaneciria ũrĩa maramwĩkire. Tiga gwĩciria ũhoro wa kũgera na ngero, menya hau ũtwarĩtwo nĩ tondũ wa Ngai, na hau ũkinyĩtio nĩ tondũ wa Ngai, na njĩra ĩrĩa Ngai ahingũrĩte nĩ tondũ waku. Tiga gwĩciria ũhoro wa maũndũ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ Jesu Kristo agĩcera, na mahinda marĩa acerire handũ hana itũũra-inĩ rĩna-rĩ, agĩkora nja wa itũũra rĩu rĩ nĩ kwarĩ na ithaku ithano ciakĩtwo nja wa kĩhingo kĩu. Ithaku ici ithano ciarĩ na andũ, na rĩrĩa acerire thĩinĩ wa ithaku icio rĩ agĩcemania na mũndũ ũmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa muonire akĩmenya na agĩtaũkwo atĩ ũyũ haha ndarĩ ho mĩaka ĩrĩ, aikarĩte mĩaka 38 gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo Jesu Kristo nĩ amenya ũrĩa mũndũ ũcio atũire kĩrĩro-inĩ gĩkĩ, ũrĩa mũndũ ũcio atũire maithori-inĩ maya, ũrĩa mũndũ ũcio atũire kĩeha-inĩ gĩkĩ. Nĩ amenya na ataũkwo. Akĩrũgamia ũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩguo rĩ, akĩmũria mũthuri nĩ ũkwenda kũhonio, akĩambĩrĩria ng'ano, na nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũkinyirie kĩrathimo-inĩ gĩaku, rĩu wĩ concentrating so much na ũrĩa wekirwo, no ndũrarora rĩrĩ no korwo ũyũ nĩyo yarĩ njĩra ya gũkinya kĩrathimo-inĩ kĩu. Ngai ahũthĩrire thũ ĩkĩhana tarĩrio ihiga wakinyanga wakinya kĩrathimo-inĩ gĩaku. Kanitha ndũreke twĩmenye na twĩtaũkwo, twehererio kĩndũ gĩtagwo revenge. Nĩma marathugundĩte gũgwĩka ũru, no Ngai arahũthĩra that opportunity gũgwĩka wega. Ngai arahũthĩra njĩra ĩyo nĩgetha akwambararie na akũririkane. Mũndũ ũcio akĩambĩrĩria ng'ano, nĩ ũĩ ndũire haha ihinda rĩigana atĩa, mĩaka yothe ndũire haha, na o mũthenya nĩ gũkaga mũraika, no kakinya haha akarika thĩiniĩ akaunjuga maĩ, no niĩ ndirondora mũndũ wa kũndeithia,
anyite anjikie iria-inĩ rĩu, tondũ rĩrĩa maĩ mauchugwo andũ aya nĩ monaga kũmateithia, makarikio thĩinĩ makahona, makeinũkĩra. Nĩ rũgano rũrĩkũ wambĩrĩria? Ati nĩ manjĩkire no mũthĩ ũyũ nĩ ũrenda ndeithie, ũcio nĩ mami niwe wanjĩkire ũguo, no ũrenda ndĩmũteithĩrĩrie. Ũĩ atĩa kana niwe warĩ destiny connector aku? Toto ngina destiny connector akorwo arĩ mũndũ ũrĩa ũroka tu na njĩra ya gũkena atĩ akũhĩmbĩirie, ũkanguonereria njĩra, ingĩra obici-inĩ ĩno, ingĩra ĩno. Aca, to ngina ũke na njĩra ĩyo. Destiny connector anju thufu moka marĩ brothers ciake, na moka marĩ andũ a wĩiru, moka marĩ andũ a wĩiru. No nĩ atuĩka prime minister bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ tondũ wa kũmenwo nĩ thũ. Korwo nĩ aikarire kwao, ihinda rĩu rĩa ng'aragu rĩtingĩagire gũkinya, no rĩngĩakinyire, no rĩngĩakinyire, na rĩngĩakinyire othe mangĩakuĩrĩire kũndũ kũrĩkũ? No Ngai akĩreka amenwo nĩ tondũ wa ihinda rĩa mĩaka mĩigana ũna ĩroka. Tiga gũtũria bitterness thĩinĩ waku, na nĩ wahonokire, no tũrie that bitterness, ũtuirie ruo rũu atĩ niĩ gĩko manjĩkire. Niĩ ndiendaga kũigua mũndũ ona ũmwe witũ, ndiendaga kũigua mũndũ ona ũmwe witũ atĩ wĩ mwana hĩndĩ ĩyo. Ndingĩenda kũigua ndeto cia mami, ona ndingĩenda kũigua ndeto cia baba. Nduire Ngai akũmbĩre ngoro ya wohanĩri, tondũ ĩkonio Ngai ahũthĩrie magũkinyie kĩrathimo-inĩ, ndũngĩũra na ndũngĩthema na ũndũ ũcio. Aikonio Ngai ahũthĩrire ũkinye handũ harĩa hagĩrĩire, ndũngĩraihanĩrĩria na ũndũ ũcio. Daudi arauga atĩrĩrĩ, atĩ ndanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha hoere andũ aya, no rĩrĩa ndaexpectire makanjĩka wega, all they did, Ketwanji, nĩ kũnjĩciria na gũthugunda maũndũ moru. Kĩu nokĩo mandĩhire nakĩo. Niĩ ndamekaga wega, no manjĩkire ũru. Ndabangire gwĩka wega, no mabangaga gwĩka ũru. Tondũ ũguo nĩguo mahana, na nĩguo matariĩ Betmwas. Ngai angĩrotũteithia na atũhotithie. Reke tũtige gũkuai mĩrigo ĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũmĩkua, tondũ nĩ twatuĩkire kĩrĩa Ngai endaga tũtuĩke, nĩ twahanĩkire kĩrĩa Ngai endaga tũhanĩke, na nĩ twakinyire kĩrĩa Ngai endaga tũkinye. Mwathani arogocwo. Ngai angĩrotũteithia, as long as Ngai nĩ agũkinyirie kĩrathimo-inĩ gĩaku, ihinda rĩakinya rĩa Ngai gũkũnyitithania, rĩa gũtũma amũrũ wa nyũkwa, amwarĩ wa nyũkwa, andũ arĩa makũgerire ngero, aciari acio matũmire ũgerere ruo rũu, mũtungatĩri ũcio wakũgerithĩirie ruo, mũini ũcio wakũgerithĩirie ruo, bishofu ũcio wakũgerithĩirie ruo, ihinda rĩakinya rĩa Ngai gũtũma mũcemanie nake. We ona wa mũtaũko, ona waririkana ruo wakũgerithĩirie, ririkana atĩ tiga nĩ ruo rũu, no korwo nĩ gũthirĩra ũngĩathirĩire gĩcagi kĩu, tiga nĩ ruo rũu makũgerithĩirie, no korwo ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Ngai ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wĩiguaga na nĩ ũcenjagia na ũkagarũra rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu
rĩa mathaa merĩ wareka tũigue na tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku mũtũũra muoyo. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku na tha ciaku nyingĩ igũrũ ritũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩwe wareka tũthikĩrĩrie na tũigue kiugo gĩaku na watũtaara mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene hinya. Na wareka na watũruta atĩ nĩ ihinda rĩega na rĩkinyu rĩa kwaga kwĩrirĩria gwĩka ũũru, no twĩrirĩrie gwĩka ũndũ ũrĩa mwega. Ndathaithanĩrĩra ndungata ici, ngĩaria kĩrathimo, ngĩaria hinya mwerũ na ngĩaria ũtugi mwerũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ ma ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana na ũndũ wa tha ciaku na ũndũ wa ũnene waku. Ndaria ũtoorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ atuĩte matua na atua matua, ona thengia ya kũgerithĩrio ruo nĩ atua matua ma kwaga kwĩrĩhĩria. Ngai mũhe ngoro njororo, mũhe ngoro ya kũrekanĩra, mũhe ngoro ya gũthiĩ na mbere na rũgendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. We wĩ hau ũtũire ũkuĩte bitterness ya maũndũ wekirwo, we ũtũire hau ũkuĩte ruo rwa gĩko wekirwo, ĩtĩkĩra tu kũrekereria ruo rũu na hoya ihoya rĩrĩ ũgĩcokera thutha wakwa. Uga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa waranĩria na ngoro yakwa. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũnginyĩtie. Kumania na ũmũthĩ ruo ruothe ndanagerithĩrio nĩ arĩa tũciaranĩirwo, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ aciari akwa. Ngai ndeithia na ũhotithie kũmohera. Ndatua itua rĩa kũmohera nĩgetha ũtũre wĩgocithagia thĩinĩ wakwa. Harĩa nginyĩte nĩwe, ndeithia gũgakorwo ndĩ wa kĩrathimo gĩa gũkinyia ingĩ na gũteithia ingĩ ũrĩa wandeithirie. Kumania na ũmũthĩ ndatua itua rĩa gũkũgocithia na kĩrĩa gĩothe ũnengereirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ hau no wende kũhonoka, cokera ciugo ici. Uga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndoka mbere yaku Ngai mũtũũra muoyo, we wohanagĩra na we ũtheranagia. Ndaumbũra mehia na mawĩka makwa mothe ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru na kĩamũre. Theria Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai na ũgĩe na kanya na nabathi thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kumania na ũmũthĩ ndatigana na mathĩ, ndatigana na thugundo na meciria mangĩ moru, ndatua itua rĩa gũkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagwĩtĩkĩra we Jesũ Kristo ũtuĩke mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndeithia riumagarĩro-inĩ, ndeithia ihũndũkĩro-inĩ. Twarana naniĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen. Ngai wamu amũrathime. Wĩ hau nĩ wenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, nĩ ũigua ũgĩteithio kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ ũraigua ũgĩteithio kũũtirĩra financially, hũthĩra namba iria ciĩ screen-inĩ yaku ya 0720 44 nĩ ya our bishop, mĩhũthĩre kana ũhũthĩre paybill number 41981 na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, kana ũhũthĩre our mom ya 0721 237 982 na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Tũra ũrathimĩtwo na Ngai agwĩkĩte, kana ũhũthĩre 0720 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũgwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru
ukiandika namba ĩno nigetha ũmĩhũthĩre, kana ũngĩkorwo wĩna kĩũria 0722 470 544. Yo nĩ ya Bishop, na nĩ njĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Kana 0720 44 34 64, still no ya Bishop, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai witũ na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Oho ũkorwo wĩna kĩũria, namba ĩrĩa ngũgũthomeire ya mbere no ũmĩ SMS, nĩ ya studio, na kĩũria kĩu nĩ gĩgũcokio na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, amwende na amwĩke maũndũ mega, na amũtũrie wega-inĩ wake, na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Handũ-inĩ ha mũndũ wetirwo producer wakwa Jose Mjango, rathimwo mũno, na cameraman witũ DJ Kevis, rathimwo mũno nĩ Ngai, amwende na amwĩke maũndũ mega. Till next time, tabarĩra-inĩ ya Thigari cia Jehova thĩinĩ wa Theophilus TV. Thank you so much. Ona niwe tũkũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa YouTube ya Pastor Dan. Rathimwo mũno nĩ Ngai, akwende na gwĩke maũndũ mega na agũtũrie wega-inĩ wake. Ĩna atũrĩa akũhithĩte na atũrĩa akũmenyereire. Rathimwoi, gitĩrwoi na mũrĩithio mũno nĩ Ngai witũ, na atũrĩa mwĩkĩte wega na mũmenyereire na mũtoranĩirie. Thank you so much. Tukiumagara Jose Mjango na mũndũ wetirwo DJ Kevis, tukuma na mũndũ wetirwo wĩ haha aretwo Ifurahimu. Jose ũcio nĩ ũmũĩ? Wĩtagwo Ifurahimu? Ũcio wĩtagwo Ifurahimu? Nĩwe ũcio.